atakuwa na bebo la kitu iko sawa. In case of anything anafurahia. Usiende ukiendesha na wasiwasi hata mwenyewe. Nikashukuru. Takia Christmas ya baraka. Mtu tutasema ni nazo zimetosheka. Vikundi. Hata nyinyi mkihesabu mko ndani. Member number imetokea number 4 na ward namba ici cina uteithio munene muno tondu gwitũ nĩtũrutithĩtie wĩra kũrĩa Gatũndũ North na nĩhotaga kũmenyeka ũngĩthiĩ ũnyitwo namba yaku no gũcikanwo cikanagwo ũkamenyeka wĩtagwo atĩa umĩte kũ ũgacoka ũkamenyeka chairman waku nũ na ũkamenyeka kũrĩa ũrĩ ona ũngĩhĩtio thiĩ wone accident hatirĩ bata wa gũtinda ũgĩcario kũndũ kũnene atĩ kũrĩa nduthi-inĩ yaku tarĩu ũngĩrora namba ĩno o rangi ĩna ward o yayo o ward ĩna rangi yayo koguo nĩ ũhũthũ kũhota kũnyitũkia andũ acio. Koretwo na thĩna na tuo mũno tondũ andũ aingĩ nĩ manjĩtie gũbĩki tũnamba tũu ũgakora wa handũ nĩ ũrathiĩ ũgakora andũ nĩ mabĩkire kanamba athi kũiya nako mũgĩthiĩ gũcaria mũndũ ũcio mwene namba ĩmwe ũkamũthĩ ũcio ndarĩ wĩra nĩ mũndũ ũngĩ waiyĩte kanamba kau agathi kũiya nako na nĩkĩo twaikarire thĩ na committee tukiona hena andũ metagwo Gatũndũ maraunchĩte namba ya QR code tukiona ona ithuĩ no tũhũthĩre QR code nĩgetha nduti citũ cituĩke digital. Nĩ kũrĩ maũndũ maya mokire na matiang'i ma BIMS o nĩ part ya BIMS nĩyo tũmenyaga mwana bodaboda wothe rĩ eha nĩkĩ areka irimbo fulani rĩ rĩkorwo na andũ igana a bodaboda wĩra wao marutaga nĩ ũrĩkũ. Gĩtũmi kĩa namba ĩno nĩ kĩmwe tu nĩ mũndũ akamenyekana wega atĩ arutaga wĩra wa nduthi we ti mũkora nĩ tondũ andũ maiyaga nduthi maiyaga thimũ maiyaga na rĩtwa rĩa nduthi rĩu mũthenya ũngĩ haha tũrĩ arahĩtũkĩire mũkora akuĩte mũng'arĩ na nduthi tũmũnyitĩra haha twĩna cibũ hwaĩ-inĩ no andũ mori makaiga nĩ nduthi ĩrakuĩte mũng'arĩ nĩ tondũ nĩ nduthi na ĩ bara. Maũndũ maya tũtinameka gũkũ tĩ biacara ward tũkũmeka ward ciothe 8 cia Ruiru tondũ gũtirĩ ward ona ĩmwe tũtarenda ĩkorwo na ũgitĩri. Twĩmenyerere mũno ũhoro wa barabara tondu ihinda rĩrĩ andũ nĩ mathiaga makanjia kwĩenjoy makanyua ĩrĩa twĩtaga one for the road na ũkawea ngari ũgatwara na ũgatuĩka careless na kũkagĩa na mũtino wa barabara. Twĩmenyerere mũno makĩria na njuge atĩrĩrĩ o tũgĩkaga ũguo tũreka rĩ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ na nĩ gũkũgĩa na festivities rĩ please keep distance. Ũkĩnyua gacoda gaku ũkĩnyua gataska gaku keep distance.